Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu twaingira thiini wa gicunji gia gatatu na niho ngurehagira mugeni na muini na ni agiukite thiini wa studio na ni njui onake ena karugano ni tondu ni ngwiraga o mundu ni ari karugano gake na ni ngwiraga ndukana huthie kana umene kana onyarare karugano gaku ni tondu gutiri hindi gakahana na ka mundu uri ungi no kiambiriria giaku no giko gikinini no muthia-ini mariko makoiga ati we ni guthegea ugathegea mugeni wakwa etagwo Tiri waweruh na ni njui ati hena maundu mega atuigeire na ni njui ni egutuhe maundu mau mega tondu ngwiraga ugathikagiriria ageni aria ngurehagira haha ni tondu matiagaga o kaundu kageni mundu akoragwo enako na kaundu kau tuiguaga ri niko gatumaga tugie na mwihoko na kirigiriro na tumenye rucio ritu ni rwega kuri umuthi tokorwo he andu iriragirie gukinya na wonaga totagakinya tari haha ni egutwira atiriri we hihi ri aneririria kaundu ta kau aneriririe gukinya guku Waweruh TV na muthenya wa muthi ri Ngai ni akinyaniria ndugitikio nawe Ngai ni ari kinyaniria reke ndimunyite ugeni nigetha atugeithie na tumenyane nake makiria na acoke atuinire ria kwa ndie ndiracenjia ngetwo Makumbi pilot guku ni Waweruh TV murori wa Mugikuyu Teri kwero atia kwega pio karibu sana asante ndehoka kuria waimu ni kwega kwega pio ona guku ni kwega na ni ndakena ni tondu wa gutucerera thank you na wigoi karibu na wigoi haria hagirire na itana kuria kiuria ona kimwe tondu ndiagite ciuria ota tuge ciuria karundo we makiria 10 ni kwenda ukorwo ukirora kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV no mwire witagwo atia. Okay, hamari twajitagwo Tiri waweruh nyumite Eldoret na ngacokeria Ngai ngatho tondu wa kunginya guku Gikuyu TV ni kundu ndurite ndirireirie gukinya na Ngai agakinyithia muthenya wa umuthi koguo ndiracokeria Ngai ngatho muno ni kuhotithia ona gukinya guku karibu sana Teri na ndakenera Ngai ni tondu wa gukinyia guku tatwire atiriri Teri uciarirwo ku watwira uikaraga Eldoret nikuo uciarirwo hihi ni njiarirwo Eldoret ngarererwo kundu gwitagwo Burnt Forest but after haro ici cia ni mwero wa haro cia thutha wa ithurano cia thutha wa ithurano niguo tumire Burnt Forest tugithie tugicoka ku Eldoret ikoguo we maica maku ukoreire kure Eldoret ni maica makwa ndereirwo Eldoret tatwire tondu no twende gukimenya mundu ukure Eldoret kana kuria ukureire ri niki ukoretwo ukiona muno kana muturire waku ri ni experience iriku ugite ni ndu wa kurererwo Eldoret experience iri ngoretwo na Eldoret ri ona ukorwo ni tukoretwo tukigerera maundu maritu ni undu wa haro icio tondu twakuoya hatu ugacoka na thutha no Ngai ni atuhotithĩtie na agatuhe hinya ona gukinya hau tukinyite ri ni Ngai utukinyithitie so ni tukona maundu maingi ringi tungika no tugakorwo tukiremererwo no Ngai ni mwihokeku maundu-ini mothe na njuge kiheo kia wini nikio gia gutemera njira na gia kwerekeria o guku Waweruh TV no nyende kumenya tutanakinya he nyimbo iria winite no nyende kumenya Teri wikaire tukanini ri no wainaga ndendete kuina muno tuhe kanitha twendete muno guthie ni ndereirwo PCA yani kanitha iria twathia turia nini twathia PCA na maimamu ari wa PCA so toka uria mundu okakurite ri ndendete kuina muno duhe kanitha twathia wetagwo wa full gospel kanitha cio wa full gospel ni mari ndarama na ni ndendete muno kuhura ndarama ndoyaga ndarama ngahura ngeinaga alafu hewa my auntie umwe etagwo Auntie Salome kana nyina Thimba ikara kuria Nyahururu endete aigua ngeina ndoyaga gifuyu twi nyumba gwe gifuyu ngahura ngeina riu endete muno riria araruga njiraga uko tuinire endete muno endete kunjira muno nyine so ni ndendete muno kuina cukuru ni ndainaga yani ni ndendete muno uhoro wa wini na tareke njuri atiriri no ukorwo ni wendete wini no hakorwo riri hatire mundu wonaga uria raina kana hatire mundu wayukagia hihi no twire kana kwi mundu wayukagia wini uguo wendete agagwikira hinya na ukagia na mwihoko ati muthenya umwe ni ukaina
My mom nĩ anjĩkĩraga hinya mũno tondũ atinda akĩnjũria atĩrĩrĩ na nĩ wendete yani ũrĩa nyendete kũina kũringana ũrĩa ndĩratinda ngĩina ngĩhũraga ibũyũ nĩ anjĩraga nĩ ũrĩtuĩka mũini tondũ nĩ wendete kũina mũno so my mom nĩ aheaga hinya mũno wa kũina ona ngĩũka kũina ona ngiuga nĩ hakinya handũ nĩ ũrenda kũina rĩ ũgakora nĩ wandĩkire nyĩmbo agakũragia na nĩ nyĩmbo irĩkũ ici winda tondũ ũrenda gũtũinĩra uga no ũkũruta nyĩmbo ngamera mũthenya nĩ ũrĩkinya na nĩ ndĩrĩina so my mom nĩ eriragĩria mũno tucoke handũ hangĩ nĩ tondũ no ũkorwo kũrĩa mũciĩ nĩ ũraiyũkio tondũ nĩ tũiguire tata nĩ arakenerera ũini waku mamu nake nĩ okana nĩ arakwĩra hĩndĩ ĩmwe no ũrĩina hihi wathiĩ thukuru nakuo kũrĩa wathomagĩra rĩ hihi kwĩ mwarimũ watambũraga wĩna kĩheo pio arimũ nĩ mendete ũini wakwa na itarĩ kuo nginya nĩ moragia na terĩ kuo mũthĩ tondũ nĩ ũtũinagĩra nĩ mendete mũno ũrĩa ndainaga nginya ciana cukuru nĩ ciakenagĩra mũno ũrĩa ndainaga ũini wakwa yani nĩ wendetwo nginya nĩ ciana ona ciana nĩ ciendete nĩ ciakenaga arimũ magakenerera na nĩ ndaiguaga ũndũ ũcio ũkĩhe hinya mũno tondũ rĩrĩa ũrona mũndũ ũngĩ nĩ arakenerera nĩ hĩndĩ ũgĩa na hinya biũ ũkona he handũ ũrathi so ndakenaga muno makinyumirira makienda wini ucio wakwa he kĩrĩ kĩngĩ ingĩenda gũkũria terĩ kũria atĩrĩrĩ hihi gũkorwo atĩ ũnini waku nĩ wainaga rĩ he handũ ũririkanaga kana he gacĩra wĩini wana gũtemera wĩ mũnini tiga rĩu thaa ici wĩ mũnini rĩ harĩ ũndũ ũririkanaga wĩini wa gũteithirie Asha, wini hatire handũ wandeithirie ndĩ mũnini to rĩu ndoyaga tu nĩ kawaida nona andũ nĩ marakenerera wini waku ndathiĩ rĩngĩ nĩ twathi handũ kũina nĩ twathi ka open air nĩ waina nona tondũ rĩu ona ndĩkanitha-inĩ ngoretwo ndĩ wa praise so ndĩna kũu ndĩ mũnini hatire handũ wini atĩ ingiuga atĩ hatire tucoke tuke handũ hangĩ he handũ mũndũ akinyaga ũgakorwo hĩndĩ ĩyo mũciari waku kana tata wanyu makenagĩrĩra wĩini waku kana ona mwarimũ hĩndĩ ĩyo warĩ mathomo-inĩ no twende kũigua gĩcigo kĩngĩ rĩu haha ũtanoka kũrekondi nyĩmbo ciaku rĩ warĩkia mathomo rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wambire gwĩka kana nĩ wĩra ũrĩkũ wambĩrĩirie kũruta ngĩcoka hau thutha hanini rĩ mũtũrĩre witũ nĩtũreretwo na tondũ my dad oragirwo hĩndĩ ya kĩraci cio ndĩrauga so rĩu nĩtũreretwo na ihinda iritũ mũno tondũ my mom akoragwo ehũka rĩu twahingaga cukuru rĩ muthenya ũrĩa twahinga rũciũ ndokĩra ngathiũka nona ndokĩra ngathiũka rĩu tukendagira mami rĩu tũgĩthoma na kĩrĩa mũno na thĩna mũno kũrĩa gwakinyire handũ niĩ ngĩnoga tondũ nona ũrathiĩ ũmũthĩ cukuru rũciũ nĩ ingatirwo waingatwo ũgathiũka ũgathiĩ ũkagia na rĩu ndingĩ na kanjũ no ũragiana na kanjũ ũkĩgiginyanaga so rĩu nĩndagereire harĩ ĩyo ya mĩethere yarĩ mĩritũ mũno tondũ nĩngereire mũno harĩ ĩyo ya gũkorwo wĩhũka na wĩ mwanafunzi rĩu gwakinyire handũ ngĩnoga ngĩamua rĩu reke thiũka rĩu ngarute ũcio koguo wakinyire handũ we ona nĩwe watuire matua ũkiuga reke ngatuĩke hũka rĩu ngĩamua rĩu ngiuga atĩrĩrĩ tondũ ndĩrathi ndaingatwo ngũnina wiki ng'ima othiaga hũka tondũ ndirĩ na school fees my mom ndarahota yani ihinda rĩu rĩgĩkorwo rĩ rĩritũ mũno rĩu ngonaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe my mom akĩrwara ngĩrigwo atĩrĩrĩ kwĩna ciana nini tũrĩ atandatũ gwitũ kwĩna ciana nini na ciothe nĩ cirabatara gũthoma my mom nĩ arwara nĩ mũkũrũ to by the way nĩ first born rĩu my mom nĩ arwara gwĩka atĩ rĩu yambindire nĩ kũgiginyana biũ na gũthi wĩra ũyũ wa ũhũka tondũ nĩ irambindi wethere ciana irĩkũ ciana ici ona ũtuĩka tũtitiganĩte haraihu rĩ no nĩ rĩu ndarita tegemeo rĩu nĩ ngathi hũka rĩngĩ nĩ ũthire nĩ umire ũtarĩ kĩndũ ũgoka bara ĩyo ũkĩrĩraga tondũ nĩ wagire kwendia na ciana nĩ cigwetereire mũciĩ so twagerera ihinda iritũ mũno nĩ tũkwenda kũigua ihinda rĩu harĩa rĩgũcenjeria kana harĩa gũka kũinĩra no tũtanakinya hau nĩ kwenda tũikĩrie na tũgĩikĩria rĩ nĩ ndĩrenda tũhutĩrie rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũhotaga o hanini tũhutĩrie rwĩmbo rũu nĩ ũhotaga rĩ rũthia ndathinĩkire mũtũrĩre-inĩ wakwa ndwandigire ũkĩnyitana guoko kĩndũĩrĩra baba ndikanagwe ndwandigire mathĩna-inĩ maya nĩ ũhotaga baba nĩ ũhotaga wahotanĩire rĩrĩa ndarĩ muohe
ukijora minyororo yothe ndigagutiga ndethi. Gatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini ni na mugeni wakwa Terry na ni wakiigua tumaundu turia agereire na nikio gwiraga wahota kuga ati we ni ugereire maundu maritu muno na uigua ati ni ukwiyuraga kana hihi ukaigua to gukua ngoro nikio ngurehagira ageni matiganite haha o muthenya nigetha ukeruta nao no ukaigua maundu maria managerera tariu he mundu waiga ona nie na tondu juga ni ndanagerera maundu maingiri nie ndi ndatuika huka ngithomaga koguo ni wega ukamenyaga atiriri Ngai ni akoragwo tuigananitie na Ngai ni akoragwo ena rucio rwito ru ngwiraga ni rwega kuri umuthi ni akoragwo atuthondekeire rucio rwito tondu Terry haha ri reke tuigue atiriri guguthia atia nigetha riu eone arekondete rwimbo rwake mundu gwitwo Terry tucoke o hale tutigeire ni wamuire na watua ukuthie huka na wagithie wira wa huka hihi nikuo ukurikia gutungira nyimbo ciaku no thie studio nyimbo ciakwa ri no ndacitungaga but ringi ndatunga gifungo kimwe rugathie pending gifungo kimwe ndamenyerete ndandika rwimbo ringi ngithie uguo na njira ngandika rwimbo ngandika gifungo kimwe na chorus rugaika rwi pending rucio ringi ngekora ni heirwo rungi tondu nie nyimbo ciakwa ciukaga na kurota kana nginya ngithie uguo na bara ni ngwikora ni ndungire rwimbo riu ndatunga nyimbo gaciga pending shikari uguo pending ni shikara miaka mingi ingigakinya haha nginyete ri gituge ni ngeretie gu fight ni ngeretie muno no Ngai ni mwihokeku maundu-ini mothe wihuka yake riu twiharia na twiharia hahuka na ni urenda riu kuina ni undu riku cio wakinya ukiuga tondu hindira mundu aigua fiu ni aguthie studio ndukiota kuhingiriria ni ta mai ni ta rui ta njira atiriri kiundu kiu gioka ri ni atia wekire nigetha thie studio ni ri hindi ya huka ri ni yani ni ndokire gwikinya handu ngitiga wira ucio wa uhuka na ngiuka ngihika ndahika ri nona riu ngiamba ngihana ta ndatiga kwanza maundu maya mawini ngiikara ndiraina ngiikara ngikinya handu ngiririkana nyimbo iria ciakwa ngietha ibuku riria tondu riakoragwo muno mabuku-ini maria ma cukuru ngirietha na ngiuka nario riu ndoka nario kuria ndaikaraga ni ndendete kuina na my husband ni amenya muno ni ndendete kuina riu ati ndakinjira atiriri na Terry sutwe tondu ari muhonoku ati ndakinjira atiriri Terry kwa nini wimbi si wimbe na nitakusupport unaona ati ndakinjira nyine ni akoni support no Ngai ni mwega tondu ni njuga ihinda ria Ngai ni rio riagiriru tondu thutha macio mothe ri ndahotire kuni support tondu ni akinyire handu ni story ndaihu ni akinyire handu agiuka pass so apa ndatigirire kiheo giki atuireririe ri ndatigirire kiaumira no nieriragiria muno toni ati ndakinjira ina ni ku support no ndaumira onete wini wakwa so riu haria ndauma uhuka ri ndoka ndahika ri ndamba ndatigatheria uhoro ucio wa wini yani ndamba ndatiga no riu ndoka no ndiraina kanitha-ini praise whatever icio ni ndiraina no riu nyimbo ciakwa ri cigatuika ta ningi wacoka thi yani ugatuika nduraina ndureka mazoezi hatiri undu ureka so riu ningeneire Ngai ni kunginyia haha tatuiria uria wathire studio rwimbo rwa mbere ni ino ni album ya mbere na ni kwe last year ri yani ndatura ndiriragiria kuina ri muthenya umwe ri ngithi kwe mwanake umwe wa gwitu etagwo Njoroge wa Turukadero na Ngai amurathime muno niendete ngithi hake ngimuria atiriri Njoroge ndienda undeithie mundu athiaga atia studio akinjira we wibange ni ngukuonia ndanyonohire akinduta guku akindwara nginya kwa Karua Mercury ku ni kwa ndathire ngirekondera nyimbo ciakwa na riu nginya haha nginyite na waingira kurekondire hihi wathie studio no wakorire meciria maku utaingirite studio no tarekondete rwimbo rwaku ri no korwo wakorire me tofauti na waingira studio kana hihi no wakorire kuhana uria weciragia
Reke tuge ni ndakinya studio ri kwanza ndaingira murango wa studio ni ndambire kumaka tondu ndierigage yani meciria makwa hone ndathie ni ndaingira studio ni undu wakwa ndi muini na wakwa kanitha-ini gitu koguo ni nyingirite no ria ndaingiria ati ni undu wa nyimbo ciakwa ndonire tari yani ni muthenya umwe wari munene muno muturire-ini wakwa tondu ndietikagia ndoragia Ngai yani ni ndakinya guku yani ndagire noguo na kwiyuria ciuria no ndacokeirie Ngai ngatho tondu maundu maingi maria ndonire kuu matiari mageni muno no ni ndakenereire Ngai tondu maria ndakorire mari mageni kuringana uria nie yani uria nie ndonete ri mari mageni mwena wakwa so ni ndakenire muno we wathie kuina hihi ni ukuina kana uguthie wina omereru no kiruta no githie winete wega nie ri ndaingira studio ri no minya ndukuingira tu o wingire to ni wingiraga na kuingira kuina tita uria nyingira ngeina kwaya ino yari undu umwe tofauti muno riria ndathire kuina ri ndambire ngeina ngireko akiamba kinjira reke yani aigue nyimbo kwanza no riria ndarugamire kuina u nyimbo ciothe ikiamba ikiura ngiamba ngituka nyimbo ni ciakwa na ni ndamba ndatukanirwo no ngira Ngai tu undeithie tondu riu ni haha nenie na karua tondu hatire mundu ngihandira menya so uhe hinya tondu riu ndarigagwo riu ngwambia atia ngwika atia no Ngai akindeithia karua kinjira ndukainaine we wihe hinya na wine nyimbo iti ciaku nditwe wandikite ni tuthi na mbere ngihoya Ngai akihe hinya ngeinaina no ngimenyera na ngicoka ngeina na Ngai akindeithia riu no arikia rwimbo na no waruta ni akurikiria nyimbo hari arikiirie ni akuhe CD riu no wathie nayo tatwire riu ningi ni maundu mariko mekurumirira ni ndaheo CD ri na ngigithie nayo ngithie ndiari na mbeca cia kiria cia video ngetukanirwo muno tondu ona iria ciari cia kurekondi ri ndagiginyanite muno ndagerete ndagereire ihinda iritu muno nigetha nyone mbeca ici ndageragia ngaingira kama nigetha nyone tubeca tutukani ngota gucokaniriria na ngigerera ihinda iritu muno nginya ngiuria Ngai no ngaina yani nginya ngikinya handu ngikua ngoro biu ngite mwihoko ngiona agati kuhota no Ngai akihe hinya na akindeithia muno riu riria Ngai andeithirie ngiona mbeca ri ngithie ngiamba ngiriha iria ndarihire gicoka riu ngithi ngieterera Ngai ni mwega kuria ndathire Ngai agiteithia ngieleweka na uria njoire ri ni ngenagira na Ngai na ngamucokeria ngatho tondu korwo ndanielewire ni ngiakuire ngoro muno so ni anielewire na ngihota kugiginyana uria ndahotire ngihota kuoya CD yakwa ndamia riu Ngai agiuka nake akionithania my sister witagwo Wangari Ngai akurathime muno niwe wandeithie ni munini ni namba 3 thutha wakwa niwe wandeithirie na ngihakikisha video yakwa ni ari arute nyimbo ciake cio ndirakwira turari kuikati kuoya video nake ena nyimbo ciake no ndarenda kuruta mbere yakwa tondu nioi nyimbo ciakwa ni ciari riu ugaga mimi staki ndirenda uine nyine mbere yaku we ambiriria tondu niwe wambiririe mbere na kuraihu muno ni no ndoka thutha no riu we tondu wari wa teneri abothi urute akani support niguo ngihota guthie kuina nyimbo ciakwa na Ngai amurathime muno hari ucio ni muiretu mwega muno ucio ni sister mwega muno in fact ucio ni mundu nginya ingenda kumenya mundu hotha tondu kunita kwihotha tondu kuga ati onoko ni ndina mbeca my sister wakwa mukuru watungire mbere kwamba gwenda kwamba kumusupport ya bia rute nigetha ni ndicoka kuruta thutha-ini ucio ni mundu mwega na Ngai amurathime hena ndu gwenda tuikirie na ruo rwitagwo mwaka wakwa tuhutirie hanini tikana utwire atiriri ni ndumiriri iriku ithiini wa rwimbo ru ngeina mwaka wakwa ri rwimbo ru ndari na rwo tukuma tene no riu ri riria ndamenyire ndi hakuhi biu riu ni yani riu Ngai ni ahingurite njira ni ndiona ni studio ndirathi niguo ndainire u ni mwaka wakwa na ndaruinirio Oyo ni mwaka wakwa wa irathimo ciakwa Ngai wakwa ndahoya undathime urathimaga andu aku matuike atheru nao ni matoragia bara
cia mwanya mwiroreri na riu nitoka ikereka-ini ria mwisho nigetha ngorwo ngihora mundu gwitwo Teri agicokia kuria mucii wa Eldoret na nwakiigua rugano rwake ni rwega muno ni ruratuma andu aingi magie na mwihoko kana no rutume tu wiyende na wende Ngai na umenya atiriri Ngai ni akinyanagiria na kioneki giothe ukoragwo wina kio ndukanakue ngoro tondu Ngai no agoka gugikinyaniria ona giikara atia ona kingi no tagiikarire muno no wega umenya atiriri ihinda ria Ngai no rio riega na nikio atoineire akiuga ati uyu ni mwaka wakwa hindire onire ati riu ni gwakinyanira mediriria magoro yakwa maguthie studio ni makinyanira akiina rwimbo rwitagwo ni mwaka wakwa tondu haha ri hihi no nyende kuigua egutwira atia kiugo kimwe kia mwihoko mundu gwitwo Teri andu aria maratwirorera ri ni kuri andu aingi muno mangienda guikara ta guikarite mundu akorwo eri guko waweruh TV kwi meriragiria matiui nginya kwambagia atia ucio na nyimbo ciake ibuku-ini ungiena ena ciake ci audio ni aremirwo ni kuoya video heno ngi wena nginya video no nginya ndoi agiuka atia guko waweruh TV ta he andu acio othe mwihoko. Okay, ni undu ingienda gukwira mwiroreri wakwa ni ati Ngai hatiri undu muremaga niguo na riria urahoya Ngai ndari hindi agagutiga so kiria giothe wiriragiria ungihoya Ngai no hoe nama ndagagutiganiria na arikoragwo nawe haria hothe urithiaga arikoragwo agithiania nawe ungikaigwa ukiririria ona koina ndukanakue ngoro ririkana ni kuri Ngai uhingagia ciiraniro na kiria giothe akwirire tondu wini ucio winaguo ni Ngai ukuhete na kiu ni kiheo na ni kiranio kiria kwa kwirire koguo ndukanakue ngoro thie na mbere na kwihe hinya na Ngai ni ari guteithagia nyimbo cio wina cio kana ni cigana ndukamake na ndukauge nduri na mbia Ngai he muthenya agubangire na muthenya uria wi waku ririkana ati ndagakuriganirwo amen. Thank you muno mundu gwitwo Teri no nyende gukuria kiuria kimwe tondu twakigua meambato na meikuruko iria hitukiirio gigakinya hu kinyite nguria atiriri so far ono kondu ikarite wini-ini muno ri kuma waruta rwimbo rwaku ri tuge tondu watwira ni last year ihinda riu ukoretwo wina nyimbo no getwo muini wa bururi wa Kenya ri ni uiguite ta ungithie na mbere gutuika muini fio na ndigukua ngoro ona moke mariku ndigukua ngoro guthie na mbere na uini wakwa na ni njui ni nguteithia ingi niguo ona we wi hau mucii uratwirorera menya ati muthenya waku wakinya na uini waku wakinyanira ndukagerie gute mwihoko na ikoro nemwe tondu Ngai he kiria kwirire na ndigutiga koina kana mangiugwo mariku ndigutiga koina nguthie na mbere na koina nginyanirie kiria ndiririirie. Thank you muno Teri we mundu ngiroria nyimbo ici cia Teri mundu angicionako nyimbo ici ciakwa ri no cione YouTube ndeta Teri waweruh na waweruh yakwa ina H mwisho so wathie YouTube ri wandika Teri waweruh ni cikwirehe kwina Teri ingi na kwina Teri waweruh ingi no waweruh yakwa ina H mwisho so uni search na ni wa subscribe ni ukorwo ni promotete na ni ugukorwo wonete nyimbo ciakwa na Ngai ni agukurathima muno na pia Facebook ni itago Teri waweruh. Hihi kwi mundu ungiigua atiriri ni ndi mitambo-ini ino ya waweruh TV ni kwenda gucokeria ng'ania ngatho ni kwenda kuga ng'ania ni andeithirie ni anyitiriire handu kanya gaka ni gagucokia ngatho na hihi gakugeithia mundu. Okay nie ni mundu uria ngwenda gucokeria ngatho muno ni my sister cio gwitwo Wangari ni tondu ko tiwe ingirutite nyimbo ici niguo cingirio hau pending tondu niwe wani supportire na akiona ni kwagirire koguo Wangari Ngai akurathime muno na kwaramirie mihaka yaku ngatho ingi ni cithiire my mom ni akoretwo mwena wakwa muno na ni akoretwo akindeithia muno na kuhoera muno so ndamucokeria Ngai ngatho muno na Ngai amurathime na mwambararie na my family the Kariukis ni ndamageithia muno Ngai amaririkane na amarathime muno ni mandeithĩtie muno na magakorwo mari andu akirathimo muturire-ini wakwa na he angi metagwo bari ya Wandungu ni andu akwa muno ni family itu na ni ndeithĩtie muno ni rugamite na nie na mahoya ni mandeithĩrĩirie na njira ciothe iria mangihota koguo ni ngumacokeria ngatho muno Ngai amarathime na
ameke maundu mega na njokerie Njoroge waturuka ndero ngatho Ngai amurathime na mwike maundu mega mundu ngitakwenda kuriganirwo niwe ni Soro wa Solo videos Ngai akurathime na kwambararia ucio niwe wanjoire video yakwa Makumbi na ndiracokeria Ngai ngatho tondu Soro ni akoretwe wa kirathimo muno kuri nie na ni atwikite yani amekuwa msaada wangu ni andeithĩtie muno na ni arugamite na nie handu hanene muno so nginya andu ingi ni mahuragira thimu kunjuria Soro uyu nu tonya kurutire video thaka muno Soro Ngai akurathime na arararamia mihaka yaku yothe na studio yaku Ngai amitheremie amen na njoke gucokerie ngatho Makumbi kunjita guku ti kawaida kuri andu ingi muno mangiendire guka na matina hota guka no Ngai akurathime na kwambararirie mihaka yaku yothe na sorry he mundu gwenda tu dancers yakwa Shiro Njugush Rahab na Shiro wa Munyaka Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na ndikarigana kanitha wakwa wa Kings na Bishop Lawrence Kamau na mutumia wake Ngai amurathime na mwike maundu mega umekuwa wa baraka kwangu amen na ritukirikireria he mundu ungienda kwaraniria nawe mwe kwa mwe hihi no tuthia na namba ya thimu namba yakwa ya thimu ni 07 29 257 304 0729 257 304 na Ngai ni agukurathima thengi muno mundu ugwitwo Teri ona nie no wangenire tondu wa guka guku na we karibu ringi na ringi ungiigua ni ukwenda gucera guku ringi waweruh TV no gathimu kahurira na ni ngagikena ni tondu no umiriria andu aingi na kwi andu mageraga to maundu-ini tunini uguo magakua ngoro magateaniria wini no riu we ukite ugoka ukiginyanaga o nginya riria urarutire nyimbo na Ngai ndanaguconora tondu urarutirwo kindu kiega audio na urarutirwo video njega ama producer acio eri Karua na mundu gwitwo Soro Ngai aromarathima na ameke maundu mega riu tukirikireria herbo ureta Hana waerikana ri nikiekire Hana waerikana ri ni agereire maundu marito muno thutha wa kwaga mwana miaka mingi na ni anyururagio ni muirwe Penina so Hana maundu mari ageragira ri ndakuire ngoro ona ndateire mwihoko athire na mbere na kuhoya na kurira aturaga ariraga na Ngai ndamutiganirie koguo onawe ungihoya no hoye na mana gwitikia na ndukanate mwihoko Ngai ndagagutiganirie arithianagia nawe na njira ciaku ciothe ni ariciararamagia rwimbo rutari ni ruo tukuhingana ruo ni ndarikireria tabarira niwe ugutuhingira na rwimbo rugwitwo Hana waerikana mwiroreri tugakena na tugacokia ngatho ni tondu waguo wetikira gutwirorera waikara mitambo-ini ya Gikuyu TV Ngai wa moyo arokurathima na agwike maundu mega ma utuginie Gitago Makumbi Pilot na ndenda kumira riu handu-ini Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri ngakwendithiria ugie na miaraho miega tonane guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 5 nginya thaa 7 thiini wa tabarira ingi ya gukenga Teri nawe wathie wega na wi karibu tena ingira na rwimbo rugwitwo Hana waerikana thank you Hana waerikana riria tuirariraga ena ruo ruingi na maithori ngoro-ini atuirariraga baba wio we mwana na ndwamutigire ukigwa ihoya riake ndukana kwi ngoro na ndugate mwihoko ni maundu maria mothe uragerera ni maundu maingi maria wio kwionera itana na iguru Ngai